Neroshine roge roga ndio muthenya tugaga wakiuga no wakinya Friday no kuri andu ta bread maugaga ni Friday no ndwa maundu maria mekaga no riu no ndwa thuri riu taithu tuthia kuhanda miti kurakana ng'ombe ni iraciarire na guce na ithui kurima kuheria no nao magaithie gwikera muthenya wa umuthi tukurihingura na kigo kia Ngai Afilipi 4:8 ithagumia ritu muthenya wa umuthi hena andu majuria ithagumia niki agiko wanareithia ng'ombe ciare ni icoka gucokia ikambi tuga kugucia ikambi riu ni ithagumia koguo gege ni kigo tukuheaga rira wikarite wi wiki ri ukameditate Afilipi 4:8 eroiga ngirikia ario na ari aithe witu ngumwira ati mwiciragia maundu maria mega na maria mangigathiririo maundu maria mama mateku ma kihoto matheru ma kwendeka ona magitio Afilipi 4:8 Pastor Joseph Joroge kuma Life Reformation Center karibu sana no gitwire ithagumia riu riratwira ate muthenya wa umuthi macio ni maundu mega ma mandiko ma Ngai uhoro wa ithagumia andu aria matoi ithagumia ni uria ng'ombe iriaga yacoka ikara hwaini ukona no kuriera ari ikambi uguo ni kuga atiriri hari ni thire yaria yekira handu yaiga gacoka handu ikumbi exactly na niguo tuga atiriri uhoro wa Ngai wa unyita waingira he handu wingiraga thiini wa ngoro ya mundu waingira thiini wa ngoro ya mundu maundu macio nimo magirirwo ni gukorwo makiuma ugeciria ngutwika muthuri na njira iriku ngutwika ithe wa ciana ciakwa na njira iriku maundu macio maragutwa ithe wa mundu kana muthuri wa mundu kana mutumia wa mundu kana tuge nyina wa mundu kiu kira kuhotithia gutwika nyina wa mundu he handu kiroima na hau ni uhoro wa guthagumia kiugo kia Ngai giukagira uguo ni kuga kiugo kia Ngai ni kiaingira thiini waku na riu no wanjia guki apply thiini wa mũtũrĩre waku kiu uraiguire riu ni urakihuthira ku ni thagumia uraruta na kiu uraruta thiini wa ngoro yaku haria kiraingirite tondu hindi ya muthenya wa kiumia no amenya no guthikiria wathikiriirie mundu ikaraga uguo na ndoragia kiuria mathaa meri ugathikiriria kiugo ugathikiriria no riu wainuka muciiri niguo mundu arutaga kiria araiguire na kiria wirirwo ukona muthuri ucio ni acenjia mutumia ucio ni acenjia kana ogorwo ni mundu wa itura ukona ni acenjia kiugo kiu ni kia mucenjia na ni anjia gwiciria maundu mega na maundu ma mũtũrĩre maundu mahana undu meguthondeka mucie wake ona kana itura ati maundu mama mwiciragia maundu maria mega mangigathiririo mateku ma kihoto matheru ma kwendeka ona magitio no ithagumia ritu na ngwambirio nawe Pastor Joseph Joroge ni rita rĩa kuria mbere ona kone njwe twana kiaria mwena wa radio rita rĩa kuria mbere gutucerera guku nikuo njukaga ni wega ngigitambũrũkie karibu sana twire Pastor Joseph Joroge no na ni atia ekaga ni njitagwo Joseph Joroge na ndimuhunjia wohoro uria mwega kanitha-ini wa Life Reformation Center kanitha witu twawakite haria hetagwo Githurai 45 no twina makiria mwaka tutari twacemania ho tondu tukoragwo turi online LRC online na tiga kanitha ngoragwo ndi turi kiama makanitha maria let's say a network of churches globally witagwo Congress WBN na ngoragwo ndi umwe waria matungatagira thiini wa kiama kiria gitungatagira makanitha macio na njitagwo Joseph Joroge uguo ndamwira na ni ngenagira Ngai ni undu wa kuhonokia na ngakenera Ngai ni undu wa kuhe mũtũrĩre mwega wa kumwihoka
wale mwalimu niĩ ndarĩ mwalimu niĩ kĩambĩrĩria biũ ndarĩ mwalimu na kuma kĩambĩrĩria ndirĩ ndeciria gũtuĩka ũndũ ũngĩ ndĩ mũnini ndendaga gũtuĩka mwalimu na ngĩtuĩka mwalimu wa science nĩthomithĩtie physics na chemistry mĩaka 15 mathukuru-inĩ maitũ na wako we head ka principal ndarĩ principal ngũtuĩkĩte nginya principal ndarĩ principal wa Jomo Kenyatta High School kũrĩa Naikuru hau niho Ngai anjĩtĩire akĩnjĩra ũkanga kuona ũrĩa nyendaga wĩke ate nĩweka marĩa wĩkĩte no ti ũguo nyendaga guo wothe there is another assignment actually niĩ no ngwĩre mũthenya ũmwe rũcinĩ tondũ ndathiaga wabici rũcinĩ kũhoya Ngai akĩnyumĩrĩra akĩnjĩra nĩ weka ũrĩa nyendaga wĩke kana wendaga no ũkanguona ũrĩa ndendaga wĩke tondũ ndonire no ngorwo haha Ngai anyumĩrĩre nĩguo ndendaga tiguo niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndendaga mũtũrĩre-inĩ ndendaga gũtuĩka mwarimũ thomithie kĩrathi na ndiendaga kũneneha nduĩke PO hĩndĩ metagwo PO kana tuge rĩu maretwo director ndiendaga ũguo ndendaga kĩrathi gũkorwo na ciana twaranĩrie niĩ maũndũ macio mangĩ wendaga gũcithomithia ciĩ nja nĩ twaranagĩrie niĩ ndirĩ mũtũrĩre ũngĩ ndendaga tiga ũcio thank you ũcio nĩ Pastor Joseph Njoroge na no arĩtwĩra ona ũhoro wĩgiĩ arĩa atongoragia marĩcenjia atĩ harĩ matũrĩre mĩtũrĩre yao ningĩ twĩna Dr. Dan Irongo karibu sana twĩrĩgaine ũrĩ o mũrutani thĩinĩ wa Daystar ndiũka no kuorĩ na ndiatigĩrĩte tawe na wagaturua gĩtĩ-inĩ thĩinĩ wa kanitha ndĩraiguire rĩu bishop agĩũka no nginya ũkorwo wĩkuo na bishop atĩ ndangiuma kanitha ũtaugĩte karibu sana Daktari Dan Irongo. Thank you so much Derito nĩ tondũ wa gũkĩhe kamweke ga gũka gũkũ twaranĩrie nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai ũgĩtũma ngĩe na this opportunity ya kwaria na eroreri na no nyende gũcongratulate mũno arutwo arĩa marekire class 8 ndirĩ mũcerere ona ko kahinda no gaithiangĩte andũ acio marekire kĩgeranio under the most difficult circumstances na no wega kũmacongratulate na aciari ao na their guardians he mũndũ mwandĩki wa mabuku wĩtagwo Green aigire hinya wa mũndũ ũmenyekaga ti rĩrĩa arĩ maũndũ-inĩ marĩa mega no nĩ rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa mathĩna challenges maũndũ marĩa mamũhinyĩrĩirie na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na thĩ yothe nĩ tũramenya kĩgeranio gĩekirwo thĩinĩ wa season very difficult arutwo amwe makaritũhĩrwo kũrĩ arutwo arĩa angĩ kũrĩ arutwo matagire mweka wa gũcoka kĩrathi at all mathire kĩrathi kuma rĩrĩa kwagĩrĩ na lockdown 2020 March mweri 20 kũrĩa arutwo matacokire kĩgeranio kĩrathi rĩngĩ mathire gwĩka o kĩgeranio koguo nĩ ngwenda kũmacongratulate mũno na ndĩmere nĩ mekire wega o kĩrĩa mũndũ aranyitire marks iria ũranyitire nĩ enough gũkũhe mweke wa gũgatuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke koguo I congratulate you a lot ndio Daystar University no tũragĩthomithia of course nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magarũrũkĩte life is never the same again thĩinĩ wa kĩrathi experience ya COVID icreated transformation kugarũrũka na gũcenjia kwa maũndũ at COVID is an innovation it is a huge innovation rĩu tũraiga university ti place harĩa ũrokaga university nĩ space just a space is a space kwa tukate COVID iratindĩkire thĩ nginya 2025 at 2025 ũmũthĩ indeed ũguo waiga it is so true maũndũ mamwe marĩa ũngĩtua kũrora andũ arĩa maragia ũhoro wa visioning na even at macro level onakorwo nĩ ta vision ici cia mabũrũri na thĩ yothe akorwo nĩ ta SDGs nĩ ũgũkora conversation ĩrĩa ĩrĩho thĩinĩ wa COVID space ũrĩa COVID ĩtũmĩte innovation cituĩke so quickly tracked andũ magatindĩkwo tũrĩ ta 10 years ahead
na muno makiria ni tondu wa awakening kiugo kiu kiataririo ni mutungatiri ni very profound uhoro cio Paul akiandikira kanitha wa Afilipi akamera mwiciririe wao ukoragwo uyu wa maundu maria mega mundu ri the most powerful thing thini wa mundu ni mwiciririe wake ona kuria andu maigaga you are not like your thoughts, you are your thoughts. Dan the person I am ni mundu uria di dan tiga ri mundu uyu raria uria ndiciragia niguo ri uguo niguo ndi the thoughts koguo meciria macio mega covid thino wa innovation space itutwarite 5-10 years ahead andu makagia na transformation uguo mutungatiri aroiga ukamenya ati kanitha no ugie na thousands of congregation na mutigakorwo muri nao we university ukamenya no ukorwo uri na population ya arutwo hundreds and hundreds of thousands na ndukabatara gukorwo uri face to face mode ya instruction andu makambiriria gucenjia universities imwe igakua ate kwe irahingire completely makahiga na matikahingura at all iria ingi ikamaji andu makarus mawira andu makambiriria gwiciria differently space uguo waiga acceleration ya critical thinking covid to maundu maria tureka icenjetie it has nicenjetie muno the thinking pattern andu magacoka on the table mwiciririe mweru totally different otoguo maybe Paul akimeraga na ningi urio kanitha-ini riu ratukia rikano by the way ni kanitha wa ACK Anglican Church of Kenya ni kanitha wa Queen niguo twitaga na guku hari andu aria matari ACK tuga uria niguo kanitha wa Queen tondu is Anglican kanitha wa Anglican the Anglican Church of Kenya ucio niguo kanitha wakwa nie na family yakwa tuthomaga St Mark's kuria Westlands na ndu atukire rikano witu my home diocese witu mucii ni Murang'a Diocese of Mount Kenya Central koguo riu kunikuo aciari akwa mari kuu nikuo mucii gwitu kuu nikuo riu that's home na nikuo ndiraheirwo gitio gia gutuika Rekenon gikirio gitio kinene mundu ahetwo ni kanitha na mu bishop waku na ni turakoha mwathani atuteithie gukorwo turi andu ehokeku to be Rekenon kana gukorwo Rekenon wiragwo we uhana kabiru ati andu methimage nawe kabiru uguo aguthima urungano miario mikrea maundu mwathani agwetuteithia ni undu tondu mwoka ri gwi kambeni ndongoragia muno ya uhandi wa miti pastor utanambiriria ri ndu no wega gukira andu mahande miti kwina mbura tatwire the journey o hanini to tugire is about reformation ni mundu gucenjia oro wa miti ri thino ni itu na gutire kundu kungi tuguthie hindi yothe twi guku thi o kuria guothe uri no nginya uthondeke environment ka ni gwaku mucii ka ni itura riaku ukahanda miti ri kaneta tu hau miti imwe tukorete igikura umuthi ri tivi twahandire na handirwo ne Ngai twakorire mititu taru ni ndirikanaga migunda ikiheanwo 1965-64 tukiheo settlement twathiaga ithaka nene muno ciari na miti minene miti yo warora miti cio no nginya ukorwo wina miaka mingi muno na riera ria hindi yo na no muthiri ni ukuona ni kugarurukite koguo nikio turera andu atirire kai tuhande miti na hitiri tukariganirwo ni Wangari wa Maathai tondu maundu maria atwiraga ni mama atirire handai miti ni gumuteithia na eteithie ciana cianyu na mwaga kuhanda no mukarira na hindi yo mukarira undu mutangihota guthondeka undu orito rimwe na ni undu ucio nie ndimwe waria metikitio horo wa kuhanda miti na we ni we ne handite miti mingi ni ngeretie kuhanda no ndikihandite tawe
we ndũĩ wĩ mbere no rĩ nĩwamenya ciana ciĩ thukuru othe matikĩrĩ kĩrathi kĩmwe no nĩ ũkĩte kengũri kogonaice tondũ nawe no ũrahandi no ũrahanda ya goro na tũgakĩra andũ ũhoro wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ na hena andũ mahũragĩra makanjĩra ndĩna mĩtĩ 100 rĩmwe ngwendia kũ atĩrĩrĩ ũkĩhanda indo menyaga kũrĩa ũkendia twendaga ũhande area na rĩu thikũ ici tũtiuga kũhanda uga gũkũria warĩkia kweheria kuma kũrĩ natharĩ ũhoro wĩgiĩ propagation husbandry mũtĩ nĩ gũikario ikaragio kaurunga gũceha ũrĩa wagĩrĩire na mĩtĩ nĩ ĩthũire mũno gũcehwo na marakara ti tondũ na wĩra wa kũruta ũcehe ũkĩũnũraga ũgĩkata mũtĩ nĩ wendaga kũbacĩrĩrwo naguo kĩndũ kĩmwe nyonete kĩega mũno pastor thĩinĩ wa thĩ ĩno mũtĩ noguo genuine na nĩ ũrĩhaga wega mũno waũiga wega ũgakũra wareka ũgonyoke ũgakonyoka ũguo waũitĩrĩria mbao ũgaikara wega anyway ũhoro wĩgiĩ gũkũmwĩta mũthenya wa ũmũthĩ no igua nĩ tũragweta ũhoro wĩgiĩ technology na tũkagweta kwĩna covid na kwĩna kaũndũ kamwe ngwenda ũkorwo wateithia atungatĩri nĩ tondũ wetha kana nĩ acirika na mũno mũno atungatĩri tũronaga aingĩ nginya makĩruta ndũmĩrĩri cia kuga aca kanitha nĩ irahingwo nĩ ithuĩ tũhoyaga nĩ ithuĩ tũreka ngathĩti ĩmwe yaihũire atungatĩri othe makuĩte weri embracete technology atĩa ĩ tondũ I remember ũkĩnjĩra atĩ gwaku ona tũraririkana kwĩna ikabu cia kũngania mũhothi wakora andũ amwe mũno atungatĩri makiuga atĩ kanitha at out of mind out of sight tukaga atĩ out of mind atĩ rĩrĩa andũ matarathiĩ nĩ marega kũhotha we ngakiuga kaĩ hihi mararutĩtwo atĩa no nginya ũrute tondũ nĩ wathiĩ angĩ nao makauga atĩrĩrĩ mũtungatĩri onake Ngai nĩ arorete ũguo thĩ akona andũ aya nĩ gũthaka marathaka nani mara invest mũno na mĩako na tairo na kohang na never ending projects itathiraga rĩu atĩ Ngai aroka na covid arauga rĩu ngwĩtwara kũrĩa andũ marĩ understanding yaku rĩ mũhunjirie atĩ nĩ ũracenjirie ũhoro wĩgiĩ kanitha nĩ ũracenjirie andũ metĩkĩre kana marege to kwĩna andũ maregete we ũrũgamĩire ha rĩu bwana Ndiritu ngũkwĩra atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ life is a journey kana tuge mũtũrĩre nĩ rũgendo nĩ thabarĩ ka nĩ thabarĩ tondũ nĩ ũkũririkana we ũgĩciarwo nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte rĩ nĩ rũgendo ũthiĩte thiĩtaga thabarĩ he hĩndĩ warĩ wa mĩaka 2 mĩaka 5 mĩaka 15 mĩaka 20 na rĩu harĩ ũrĩ ũguo twambe tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ mũtũrĩre o wothe nĩ rũgendo twaiguithania ũguo tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rũgendo rũu rĩ ndũngĩgĩtũra harĩ ũkĩrĩ ndũngĩaria ũhoro wa rũgendo no gũtũra no kĩregere o harĩ ũrĩ rũgendo nĩ kuga nĩ ume haha ũthiĩ hau hangĩ nginya ũgagĩkinya ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana wothe design ya mũtũrĩre hana ũguo eke tũke ũhoro wa technology rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ cenjetie ithuĩ tene twacabaga na taburaiта yetagwo Olivet ũmũthĩ nĩ ndũĩ yendi after that ũgĩũka thitima after that tũkĩreherwo ĩngĩ rĩu ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩna typewriter ũmũthĩ rĩu ndĩrahũthĩra thimũ na maũndũ mothe ũngiuga we ũgũikara na typewriter rĩ andũ macabagĩra ũrĩa macabaga yetagwo caba ũkamĩringa ũguo no menya nĩ ũgũtigwo na thutha rĩu thĩna wa technology nĩ ũguo ta rĩu ũguo waiga atĩrĩrĩ covid ĩratũruta thĩinĩ wa rũgendo rũrũ harĩa tũrĩ ona ti ta gũtũtwarithia na mbere nĩ ta gũtuoya gũtũiga harĩa ũrĩa mũndũ arũgaga ĩratũtwara mbere nĩ tũrahũrwo shu tũrathiĩ harĩa rwaigua gĩuthi kĩrĩa gĩũthagwo ũkona mũndũ nĩ athiĩ shu nĩ akinya kingi nĩguo tũrekirwo rĩa ndĩa rũrũ tũrarũgirio nĩ covid technology ĩrarũga kuma haha ĩrathiĩ ona kũrĩa mbere ũguo waigua mũthuri ũyũ Tirũngũ oiga
ndiguo nĩ tondũ rĩrĩ ũrĩa kanitha yarĩ mĩaka mĩingĩ na ũrĩa twahunjagĩria andũ acio rĩ tekinoronjĩ nĩ yacenjirie na ĩthiĩte ĩgĩcenjagia. COVID tondũ nĩ yoka rĩ harĩ maũndũ merĩ ma kũrora COVID. We ũramĩona taki andũ angĩ kanitha-inĩ rĩ na rĩu tũraria ũhoro wa kanitha. Kanitha-inĩ andũ amwe maroiga atĩrĩrĩ nĩ caitani kei tũhoe kei tuingate ndaimono kei atĩrĩrĩ nĩ caitani nĩ waing'a ke tũmũhũre nĩ ndaimono agetwo maũndũ maingĩ na andũ nĩ matwarĩte acirika ngena kuona nĩkĩo mũthĩ niĩ ngwenda kwarĩria tungatĩri aratakwa my fellow pastors nĩo ngwenda niĩ kwarĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa ministry ĩrĩa ngoragwo nayo wĩra mũingĩ ũrĩa ngoragwo ngĩruta nĩ wa kwarĩria tungatĩri arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa network. Ndĩmere atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte rĩ twambe tũiguithanĩrie twerekeire mũthia wa thĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ kũrĩ mũthia wa thĩ na matukũ maya nĩ matukũ ma mũico. Thĩinĩ wa matukũ ma mũico ũndũ ũmwe ũgekĩka rĩ nĩ maũndũ ta maya rĩu tũrona. Ũkona mũrimũ ũcio nĩ woka gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrathiĩ nakũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ monwo athomi matiramenya nĩkĩ na he maũndũ ta maya matuĩkaga nĩ magoka na maumaga kwĩ Ngai. Nĩ Ngai ũkaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ ndĩ haha ĩ ti wega mũkĩ igino ũguo mũthiĩ nakũu cokai kũrĩ niĩ. Ũguo andũ aingĩ nao makoiga atĩrĩ mũrimũ wa COVID nĩ Ngai ũrarĩria thĩ kwĩra thĩ atĩrĩrĩ he maũndũ ngwenda mũrekebice cokai kũrĩ niĩ nĩ mũkũrũnga maya. No nginya tarĩgĩ tũkwaragia ũhoro wa andũ meidio kona andũ nĩ maretha Ngai makoiga rĩu marakoma na thĩ ona mũndũ ũrahoyaga ng'ombe nĩ tondũ rĩ gwakinya handũ na kũu nĩkĩo gĩtũmi kĩa maũndũ maya maroka nĩgetha andũ macokerere Ngai. Maũndũ mamwe twarutanire matarĩ mega mũrimũ ũgoka nĩgetha ũthondeke tondũ twerire andũ atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo wona twaka hau rĩ nĩ kanitha ĩna mahiga na tũgekĩra maũndũ maingĩ mũno nayo nĩ nyũmba tũkamĩta nyũmba ya Ngai na tũkamĩta ĩyo nĩyo kanitha na tũkambĩrĩria gũcindana nĩ amakĩte nene nĩ amakĩte njega na ya mbia nyingĩ. No ngĩthoma Biblia yunanagia atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo ti ya Ngai ona ngoro nĩ twĩraga andũ nĩ ya Ngai ĩyo ti ya Ngai. Ngai ndaikaraga nyũmba yakĩtwo na moko ma andũ na nyũmba yakĩtwo na mahiga ũkore Ngai arahĩte hau atĩ mũkamũtiga kuo Sunday mũkamũkora Sunday wengĩ aikaragie kũrũ mũtuĩte Ngai washman atĩ agũikaragĩrie nyũmba nĩ tũkona na kĩ Sunday na gĩa kũiga aca nyũmba ĩno rĩ niĩ ndikaraga nyũmba ta ici na Ngai ndarĩ na bata na nyũmba ici. Ngai endaga gũikara ngoro-inĩ ya mũndũ ti nyũmba. Ũguo hĩndĩ tũgwaka nyũmba rĩ na ndirauga nyũmba itigakwo ona ningĩ akĩte no nyũmba ĩyo njĩraga andũ atĩrĩrĩ nyũmba ĩno nĩ itũ nĩgetha tũtikoirĩrwo tũgĩcemania. Nyũmba ĩno nĩ itũ na tũgekĩra mohiki na maruga maitũ na tũgekĩra mohiki na tũgeka maũndũ macio mangĩ na tũtikwarĩrwo nĩ riũa. No Ngai ndoiragĩrwo nĩ mbura ũguo ndekũbatara nyũmba. Ngai ndaheaga nĩ riũa koguo ndekũbatara nyũmba. Andũ arĩa marabatara nyũmba rĩ nĩ niĩ nawe. Ũguo tũiguithanĩria atĩrĩrĩ nyũmba ĩno nĩ itũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ ma Ngai kana maũndũ ma mũingĩ kana maũndũ ma andũ arĩa metagwo kanitha. Kanitha ti nyũmba, kanitha nĩ andũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe Ngai aratwarĩria naguo tondũ mũrimũ nĩ Ngai ũraria aratwĩra atĩrĩrĩ twĩre andũ atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ kanitha wĩ gwaku mũciĩ we na mũtumia waku na ciana ciaku. Hau nĩho kanitha ũracemania. Hau nĩho COVID iratwarire kanitha na nĩ Ngai ũratwarire kanitha hau. Hũthĩra COVID no ũmenye nĩ Ngai rĩ ti thirikari ĩmwe roiga ũguo nĩ thirikari ciothe cia thĩ irehera andũ atĩrĩrĩ ikarai mũciĩ tigai mwango tigai gũthira mũgĩthiĩ na kũu ikarai mũciĩ
na rĩu ũngĩaga kũnyita nĩ Ngai rĩ, wĩcirie nĩ shaitani rĩ, ũkwanjia kũrũa na ũguo. No ũngĩnyita nĩ Ngai wanjia gũtũtongoria na kũrehe maũndũ maya arehe rĩ, nĩ tũkuona tũgwĩka atĩa. Twanjie kũhoya kũria Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, ũkĩrehe mũrimũ ũyũ rĩ, wathondekete andũ aku magĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa? Rĩu ahunjia twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani tũhe ũũgĩ, tondũ no nginya akorwo ndĩ harĩ ũũgĩ ũhithĩtwo nĩ Ngai wa ihinda rĩrĩ. Twagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai tũhe ũũgĩ wa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ ũũgĩ, to tekinoronjĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ na ũũgĩ ũngĩ wa gũtungatĩra kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. No mũtungatĩri wa kanitha ũmũthĩ nĩ different na ũrĩa twatungatagĩra kanitha mĩaka 10 mĩthiru. No gũthiĩ ũkĩgarũrũkaga, tondũ rĩu rĩ, virus ĩno rĩ, ĩraikara ngaigua nĩ yagarũrũka. Rĩu kwĩna ĩretwanga Indian variant. Rĩu na ndũĩrĩ kwĩngĩrĩũka. Rĩu ũmũthĩ tũrerwo South Africa, tũkerwo anga Indian, tũkerwo anga Britain, UK, anga Brazil. Gũthiĩ nginya tũigue kuma gĩcagi kĩna, nginya cianjia gwĩtanio na icagi. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Ũkũrũgamĩra hau pastor atĩ Ngai akĩaria. Na ndĩkũria kĩũria atĩ kwĩragwo Ngai ndarĩtũma thĩna ũkore itũra ategurĩirie anabii ake. Rĩu ndigũ COVID ĩrokire pastor mũrĩ ũkuona mũtina kĩrwo nĩ Ngai nĩ kuga atĩa. No ndũhoro ĩgiĩ nginya ta ũhoro wa mũhothi, to ngwĩciria hau nĩho hena contention nene mũno atĩ andũ maga gũka nyũmba ĩrĩa marega kũruta. Koguo mũndũ arutaga tondũ nĩ arathiĩ akona pastor. Ningĩ harĩ ona kaũndũ kangĩ ũgũcoka ũtwĩre, kaĩ mũtanahota gũtũruta wega atĩ ona itagũthiĩ nyũmba ya Ngai nĩ ngũmenya pastor ararĩ ake ta ithi no ndĩraruta harĩ maũndũ macio mothe nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra. Na ningĩ rĩrĩ, kanitha rĩ no kũhoya, no kwĩrĩrwo kũrĩ kwa ngoma na kwa shaitani. He maũndũ mangĩ namo kanitha kana kĩũngano kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩteithĩrĩria mũndũ harĩ ũrĩa araikara. Toguo ũhoro wa ũtũũro na kĩguni. Ndagĩtarĩ, gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ tũthiaga mĩena yerĩ, tondũ no nginya tũrore rĩu tũtũmĩre ũũgĩ wa university kwarĩria ũguo waigua, tondũ tũrakĩarĩria nginya atongoria thĩinĩ wa makanitha. Woiga atĩ ũũ nĩ ũũgĩ mũgeni ũkĩte, kaũndũ ndanyita. Na by the way, arĩa matoĩ Dr. Dan thĩinĩ wa King'ang'a University nĩ dean thĩinĩ wa biacara, nĩ dean wa business. King'ang'a tu nĩ ndeto citũ twaragia tũkaigua wega na ũhoro wa ũũgĩ. Ugire the university is a space. Na nĩ njũĩ no tũrĩũria pastor, well, rĩu nyũmba ici rĩ nĩ kwendio iria ndioĩ, tondũ kwĩna kũndũ ta Rũraya njiguaga nĩ ciacenjirie igĩtuĩka cia kuonerwo thinema, tondũ nake Ngai nĩ okire rĩu kũrĩa tũrĩ. Kaũndũ gako kugaga space nĩ kuga atĩa? Tondũ kaĩ twĩha nĩguo ona arĩa maratuona etĩkia acirika. Tondũ nakora mũndũ tauni na mũndũ ndona gakinyandĩkĩra haha atĩ nĩ maraka, ndamũcokeria ndamwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mũrambĩrĩria kũmenya thĩ nĩracenjia na ndĩraigua ta president ahingĩte bũrũri? Kaĩ mũracemania haja ithuĩ twĩtĩkĩtie no tũgũthiĩ na mbere kũdefy space ĩno ya kanitha, space ĩno ya university, space ĩno ya kanitha thĩha nĩguo andũ aitũ makorwo makĩmenya ndagĩtarĩ Dan. Thank you Derito. Thĩinĩ wa university thĩ kũndũ guothe na to university kũrĩa guothe gĩthomo gĩthomithagio nĩ gũkoragwo na maũndũ matatũ ma bata mũno. Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo teaching and learning. Arutwo acio mũthomithagia kũu mũmathomithagia atĩa, nĩ njĩra irĩkũ mũhũthagĩra na nĩgetha mũmakinyagĩre. Ũũgĩ ũcio mwendaga magĩe naguo umaga atĩa kuma kũrĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mabuku, arimũ arĩa mamathomithagia, na nĩgetha ũndũ ũcio megwatĩre teaching and learning. Ũndũ wa kerĩ naguo nĩ quality assurance. Nĩkĩ gĩtũmaga tuge cukuru ũyũ
githomo kiaguo ni ũrathomwo ni kirathomwo wega kuri cukuru uri ungi kana githomo thiini wa bururi uyu ni gikirirwo muno makiria kuri thiini wa bururi uri ungi ni mitaratara iriku irumagirirwo na nigetha kugie na muhote kumenya ati githomo kiria murutwo athoma atanarikia class 8 atanarikia form 4 atanarikia university ni athoma githomo kiria gikinyanĩire quality assurance. Undu wa gatatu naguo ni assessment. Murutwo ucio ni njira iriku university huthagira kana okundu guothe na nigetha uhote kumenya ati undu uria athire guthoma ni agerio ni aheo kigeranio na njira iria kingiheanwo ukorwo uri na confidence no agia na wakiri mwega no agia na journalist mwega no agia na mwarimu mwega no agia na mundu wa biashara mwega. Assessment thino wa maundu macio mari matatu ndiritu riria covid yokire yatumire kugie na transformation na undu uria wa mane ati haria tureciria ni transformation ni twatwarirwo ni covid kuri andu angi mathire ku tene ona kuu ni kuo maturaga ona covid yoka no murimu wokire riu ni maturaga mari na thina ni tondu wa kugia na murimu no ti tondu wa murutire wao wa wira. University mwenene muno thiini wa thi na ni agicigirira giki kia Africa itagwo UNISA, University of South Africa. University yo ikoragwo na makiria ya arutwo 400,000. Thino wa maundu macio matatu ndagweta teaching and learning, quality assurance na assessment ni university imwe iria iri on the top na gutire mundu uthiaga kirathi onako ni tukire na blended learning iraiga no uthie kirathi hanini na ucoke riu ugika maundu macio mangi ma online learning. Ndire na miako kamwako kao keho ungikona uthiite kuo Jobad aria mari na mweko wa guthie no ukumaka weciria ritwa ria university yo uri arigana na riu haria makite riu nikio turakiuga uhoro wa space riu ri quickly university tago ne ciagarurukire gituika real task company real estate companies na no na riu igieka miako yo no ukororagia atiriri kayo no uria UNISA amenyete nao matamenyete na nikio toiga atiriri ti place haria urokaga na nigetha ucemanie na arutwo na makorwo matariho na korwo wenduriho githomo gitiguthomwo iyo ni place no ruturaiga ni space thino wa teaching na learning na instruction shift ire koretwo iri kuo ri mbere twakoragwo major kundu kuingi thino wa thi face to face murutwo okay lesson yambiririe thaa 2 nginya thaa 5 murutwo akorwo ari hau na mwarimu akorwo ari hau na mwarimu akiaria murutwo ni arandika even at some point mwarimu ni ekumwira reke riu mwandike maundu maya kanona akiandike board-ini you know the tradition you know itago face to face iyo ni physical thino wa miaka 10 igukari ona 10 no ikorwo iri mingi tondu kuri na kindu tureta blended learning noguo ni kuga tondu andu matingihota gugithie online o rimwe ugie na kamweke ga gukorwo ati ni uroka handu ta haha uguo tukite mukaria mwaria ri mugathikiririo ni athikiriria riu nie gathie desta gakorwo ndina facilitation ya kundu arutwo mekunyana na twaranirie nao no riu gwakwa muciiri to nginya thie university tondu kiria hihi ingienda thiini wa university ni infrastructure ti university space ona ni kindu itarona internet na kindu kiu na gitiraheanwo ni university kiraheanwo ni other commercial enterprises tondu githomo ni interconnected ni biashara gwakora kuri na kambuni ingi cia telecommunication companies nicio cirahota gukinyaniria irahotithia nie ndi murutani kwariria murutwo itekubatara gukorwo ndi dista university kuria kuri na infrastructure o gwakwa mucii ndagia na internet ndekira ciringi 50
ndekira ciringi 1000 thiini wa thimu yakwa murutwo wakwa gutire kundu itangihota gukorwo ati no ndimukinyire riu thiini wa teaching na learning thiini wa instruction igakorwo ni completely different reke ngwire ndiritu unakorwo ni kuri na challenges ira experience ni universities nyingi muno thiini wa arutwo university as a commercial enterprise ri ndwi ichargeaga fees na nigetha mwarimu ahote kurihwo na nigetha makihote kugia na infrastructure koguo population ya arutwo yathie thi riu mieke iria ikoragwo na university na nigetha mahote ku progress as an enterprise ni anyihanyiha no ngwire hindi no ya covid kuri universities handu ha arutwo kunyiha ni kuongerereka marongererekire tondu riu marathire into that space to nginya murutwo ucio oke kirathi Daystar University kana University of Nairobi kana thie Strathmore mwarimu ari gwake muci ahurukite akinyuaga gacai arutwo aria arakoragwo nao kirathi na no nginya mangirokire Daystar University mahure traffic mokire very early in the morning meka maundu maria mundu agirwo ni gwika nigetha akorwo ari thiini wa that place riu ucio tuwe murutwo wako wina murutwo Australia ndina murutwo in the US in the Scandinavian countries gutonya kirathi giakwa kiria ngubatara kumwira kirathi kiu turathomithia hindina university physical facility it is not this space ti handu hau tugaga riu Daystar ni space ikundu guothe no nyume haha ndarikia show ino ndonye mutoka-ini wakwa kirathi giakwa ndigike seamlessly ndikubatara gutonya jamu-ini ndigike so conveniently ndi hau mutoka-ini njike maundu maria mothe njagirirwo ni gwika teaching and learning koguo university simuvite into kindu tureta braided learning from face to face undu ucio ngenaguo ni wa assessment tondu turaiga online learning na tukaiga virtual learning na toginya mwarimu akorwo ari hau physically akorwo ari present igaranio nacio ri tondu mundu ucio ni ku progress aime mwaka umwe athi mwaka ucio ngiri tukamu assess atia what has covid done covid ni atia ikite nigetha space ya instruction na learning na muno makiria assessment it will get different arutani kundu guothe thiini wa thi ni mawe mundu witagwo Broom na okire akiuga riria urageria arutwo ni kuri kindu gitagwo low level assessment na ni kuri kindu kingi nakyo gitagwo high level assessment low level assessment murutwo ageragio uria arahota kuririkana maundu maria eritwo thiini wa kirathi tondu kiririkano ni important ona ciana cia Israeli matiakiragwo maikare makiririkanaga maundu maria so yeah kuririkana it is important magacoka makassesswo kindu gitagwo comprehension maundu macio mathomithirio thiini wa kirathi ri ni ura to kuririkana no ahotire kumathagumia wega ni uri na understanding yamo itagwo low level no riu ni kuri na another level itagwo high level assessment ni critical thinking covid virtual learning online learning irutite universities ikaruta nginya basic education thiini wa low level assessment ikamatwara into high level critical thinking tondu agikorwo ndiraheana kigeranio kuri murutwo itarona tondu arekira kigeranio kiu giake gwake muci kwa muci probably in the bedroom no ndimwikirire kindu gitagwo system lockdown na ndimwire kamera yake ikorwo iri on nigetha monitor that environment kana ni araiyira no riu ri critical thinking ikwiraga atiriri muhe kigeranio ona a day before
ona mwire mabuku maria mothe angihota guthoma akorwo ari namo, ona angihota guthie library ni athie library. Critical thinking akwira atiri na niho riu covid itwarite universities thie into a system wetagwo problem based learning na problem based assessment. Kindu kiu athomire kirathi ugi ucio ambiririe ku apply application ambiririe kuona ni mathina mariku mathina wa community tuthomithanagiria kirathi no andu mathiaga thiini wa community no ta kanitha andu moka kanitha kuri andu makora the integration ya mundu uria ukoragwo kanitha-ini it is in the community na nikio pastor aroiga it is not the phase timu yako eyo ni preparedness yake ya guikara wega thiini wa community. Riu murutwo ucio gakimuria atiriri maundu macio wathomire ni kuri na thina ungihota gu solve thiini wa community iria we uikaraga gap ni gap irikuo na riu thina ucio ra solve ri nduku solve oro uguo kienyeji o uguo uraceso wi gwaku mucii ri kuri problem ungi solve uikarite gwaku mucii through technology enablement. Rugamiro hau ndeto ici ndungicigua kundu kungi no cigwire thiini wa tabarĩra itu ya Kimuri. Tugicokereria ndagitari Dan na ukurakeria ni undu wa ciana icio citu cia class 8 cia form 4 universities nacio ni irekire kigeranio njui kwina arutwo ukurukire nao twerekeire ku twaigua maharambi yarathie anga Harvard anga ni athie Australia anga ni athie nako atuika riu ndukubatara andu matige kuhenia aria angi kana kumaiya riu mwana no internet arabatara apply cukuru iyo athomere hitiga kuria ikanya muta engineer na kuria kuki ni kuga ati nake pastor twacokania utwira ati ahunjagia atia na hihi Brenda ningiona ona akihunjia no nyende no ngene niguo na tugeteithie brothers and sisters niguo jigua metagwo ara matari marathama tariu ni njui nduri na kirikaniro giaku ni njui kithiini wa thimu yaku atwire atiri ahunjagia atia arabatara kamera ta ici twina cio kana no thimu ahunjagia atia ni rekordaga mahunjio kuwa raugo horo igie congress ati rimwe ni ndonyaga by the way ni ndonyaga ngahunjirio ni mundu kuma Israel na nganyotoka muno na ngona ta ndakuhakuhiriria Ngai yuka hinde ni kuheneka ndo ngahunjirio ni muthungu tuguikiria tugicokereria kahinda gatari haraya. Brendan ona kenya rakena tungaga tuthia bengi imwe nake twara ngari imwe nake no riu kindu aregete no kuhanda miti na ti ya kienyeji ni guhanda ire ya biu ni ngukwira ni iriku ya kienyeji. Tuna ndagitari Dan Irongo kuma Desta na ni jono kwe ngitheria professor kuria USIU na nike pastor Joseph Joroge pastor space eo twa introduce ro ni ndagitari Dan space eo ri tatutware space yo thini wa kanitha tondu nakona mundu akiuga ati acha ni ndu wa women's guild mahoya tugathie kwa nyina wanja ni riu ni ndaritaire no ndiratonyire thini wa PCMF wanyita ni mutongoria thini wa local church committee. Yet the conversation ni ya maundu physical no na nikio te kwa kwena resistance ina na muno murado ba resistance matireda no tutware space ati mwitekire kana murege turi thini wa space yo ni space ire kwa thini wa kanitha gwada kuga uguo ndagitari oigari ni very important. Twacemania ndagitari ha tugiuka kwaria anjuririe atiriri kanitha waku wiha riu ndariguo ngumwira wiha tondu ndakiria gwiciria wiha tondu twina makiria mwaka umwe tutari twacemania physically no muri handu physical mwacemanagia kana handu tungithie no ndutire twathie tondu riu ri ni kuu ni gwatiganirio deserted ni tondu riri Ngai ni anjia riri ku define kanitha niki
na ti hĩndĩ ya mbere. Ũngĩcoka thĩinĩ wa Biblia rĩ, nĩ ũkuona he hĩndĩ andũ macemanagia hekaru ĩna magathĩnja ng'ombe, ĩna mbũri igarutwo igathĩnjwo cia ngoma na cia Ngai. Rĩu Ngai athĩnjagĩrwo mbũri na ng'ombe na kĩ, ũguo Ngai etagia magongona, akauga mũthi mũrehe ng'ombe mũthĩnje. Ũguo nĩguo magongona marutagwo. Mwathani okarĩ akiuga nĩ gwacenjia, agĩkua mũtharaba-inĩ. Gũgĩtuĩka rĩu rĩ, to mũhaka ũrage ng'ombe kana mbũri, ũkaha wĩtĩkĩre Mwathani na ũhere mehia maku, nĩ ũkuoherwo, ndũkorage mbũri ĩngĩ. Ate icio mũragĩte nĩ njiganu. Nĩ njiganu. Ũmenye andũ amwe marĩ wĩra matũrĩte marutĩte wĩra wa gũthĩnja, mathĩnjaga mbũri na ndagĩka 5. Nĩ wĩra mũhũthũ mũno, arutĩte wĩra mĩaka 20, 30, 40 years, ndarĩ wĩra ũngĩ wĩtiga gũthĩnja mbũri hekaru. Ĩyo nĩyo karia. Nĩyo karia. Ũngĩnake nĩ thũgũrĩ ya gũka gũcietha. Na gũthiĩ gũcietha na gũka kũmera ikũhana atĩa, angĩ nĩ kũrorwo nĩ ĩrĩ kwĩ gũthĩnjwo. Ũguo nĩguo industry. Ĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani. Ĩyo nĩyo yarĩ industry. Mwathani nĩ oka, oiga gũtirĩ ĩngĩ gũkua. Karia yaku ĩha. Ota COVID. Githĩ karia ndĩathira. Ũcio nĩ wathira. Mũndũ arĩ biacara ya ng'ombe. Mũndũ ũrendagia ng'ombe rĩ na mbũri rĩ, gũtirĩ ĩngĩ. Ũmũthĩ ũngĩrehe mbũri kanitha-inĩ ũthĩnje rĩ, atĩ nĩ igongona rĩ, nĩ ũkuoneka he kĩndũ gĩtarathiĩ wega. Andũ mangiuga nĩ ũrahũra. No tene thiguo kwatikagio. So there was a shift ya kanitha nĩkĩ. Rĩu Mwathani akĩanjia kuga tucemanie haha tũthũnga, akĩanjia gũthomithia andũ na kĩ, kũmera ũhoro nĩ wacenjia. Rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, so Jesu akomishonetwo ũguo kũ define kanitha rĩu hĩndĩ. Nĩ kuga rĩu kanitha ti ũyũ, rĩu kanitha nĩ ũyũ, na no nginya ũgarũrũke, na angĩ mabutwo wĩra na makanitha mangĩ mahingirwo hĩndĩ ĩyo, tondũ rĩrĩ andũ nĩ makĩũrire. Ũngĩigua kanitha nĩ wongerereka andũ 3,000 mũthenya ũmwe rĩ, githĩ ti kuga nĩ mauma hekaru iria marathiaga rĩu marĩ haha, matirĩthiaga hekaru icio, tondũ andũ matinacenjia no arĩa matanakĩongerereka itũra rĩu andũ no kuma moima ũrĩa marekaga tene. Rĩu matirathĩnja mbũri na nĩ moka haha. How many industries ciacenjia na economy yacenjia? Ũguo noguo kũhana. Ũguo rĩu tũtuĩte kanitha nĩ nyũmba nene, kanitha andũ macemanagia harĩa. Rĩu Mwathani nake nĩ oka, tondũ Ngai nĩ okaga ehumbĩte indo nyingĩ. Ngai no oka ehumbĩte ũtheri, Ngai no oka ehumbĩte nduma, Ngai no oka ehumbĩte mũrimũ, Ngai no oka ehumbĩte kĩndũ o gĩothe. Gũtirĩ kĩndũ atangĩka tondũ we nĩ Ngai. Na reke ngwĩre Bwana Ndĩritũ, ũyũ nĩ Mwathani ũkĩte. Na rĩu aroiga atĩrĩrĩ, kanitha ti nyũmba, is a space. Hĩndĩ ya ndagĩtarĩ anjũririe kanitha waku wĩha, ndĩmwĩrire rĩu gũkwĩra wĩkũ. Ũgerithie gwetha definition. Gwetha gwetha nĩkũ, tondũ rĩu ithuĩ twĩna ashirika kuma everywhere. Wĩna ta ashirika igana? Rĩu karona ndũngĩmamenya. Amwe ona ndũngĩmamenya tondũ angĩ ona mokaga nĩ ũkũmenya nĩ igana mathire raini-inĩ. No reke njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kanitha rĩu kanitha nĩ ĩtuĩkĩte redefined. Kanitha is a space. Space iyo ti physical. Space iyo na ndĩihũraga. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ na limitation ya atĩ nĩ andũ aigana ingĩgĩa. Ũguo no ngĩe na kanitha wa andũ 1,000,000 kana 5,000,000. Kĩrĩa ndĩroria Ngai nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani twaugĩte twakinya haha ũgĩ ũrĩa waigĩte wa gũtongoria kanitha na gwaka kanitha ũrĩ thĩinĩ wa space ũtaradefinwo na physical reality na physical buildings na boundaries. Rĩu niĩ mahoya makwa Ngai ũhe ũgĩ ũcio tondũ nĩ njũĩ wĩ naguo. Ndwatũrehire haha ũtũnine, na ndwatũrehire haha ũtarĩ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na ikĩo ndĩrahunjia atĩrĩrĩ, rĩu ti hĩndĩ ya kũrũa haro, ndĩrahunjia metĩkĩre tũnyitane hamwe, twarĩrie Ngai mũgambo ũmwe, twĩre Ngai atĩrĩrĩ, na tondũ nĩwe watwĩtire na nowe watũthamia harĩa na tũrarĩ na nyũmba njega
na riu no wonania nyumba icio ndurabatara ri ta twire atiri ukwenda twike atia ithwe turute haro itu na mwathani ukira kurwa na thirikari guti undu mangituteithia ona mataka ona yonge ona kameteithĩtie hanene acha nĩ athamaki igana mathiĩte na atongoria nene na itonga nene mũrimũ ũyũ koto ino wigananirie andũ mabũrũri matongu na mathĩni India nĩkuo ithuĩ tuthiaga mũndũ arwara rĩu nĩ ndũngĩhota gũthiĩ ndagĩtarĩ atĩ kũu nginya nĩkuo AstraZeneca citũ na Pfizer ciothe irathondekerwo rĩu mũndũ araiga reke njikare gũkũ kethondekerwo na dispensary ĩrĩa gũkĩra gũthiĩ India tondũ waigua ũrĩa kũhana ũkona to gũcinwo rĩu ũkona kaba njikare oro gũkũ tũgũtirĩ na mahinda ma we ũcokio ũguo kanitha nĩ space o ũguo university is space ũguo ũrona COVID ĩratindĩkire university ĩratuĩka space nayo kanitha nĩ space na hunjia itũ na atongoria itũ metĩkĩre tũiguithanie kanitha nĩ space na thĩinĩ wa space ĩyo o ũguo ndagĩtarĩ wona atarĩria nyita ũguo atarĩria weherie rĩtwa university wĩkĩre kanitha tondũ rĩu kanitha ũrĩa twatũraga tene wa memory verse ngwĩciria ndagĩtarĩ no aririkane mũno memory verses andũ mathiaga kanitha makerauga memory verse Luka 2:52 nake Jesu agĩkũra maũndũ macio koiga no matina gũteithia rĩu harĩa horo wa Ngai ũratũrehe nĩ rĩrĩ o ũguo kwaragio horo wa blooms ũguo athomithagio horo wa andũ arutani ũrĩa twathomithagio horo wa igeranio ona thĩinĩ wa kanitha kũrĩ igeranio na nĩkĩo wonaga mathĩna moka kuringana na ũrĩa ũhoro ũcio wĩnaguo how will you respond muthenya ũrĩa ndĩkũruma rĩ kana mutumia akũrume kana muthuri akũrume rĩ kana mũndũ wa itũra akũrume rĩ how will you respond kĩu nĩ kĩgeranio gĩaku nĩ application na hĩndĩ ĩyo ndũngiuga memory verse aca nĩ kũrora kana nĩ wakĩkĩte na kũu thĩinĩ kana ũkirĩrĩrie kana no wende mũndũ ũcio ona ngorwo nĩ agwĩkĩte ũru we no ũrespond na kũmwĩka wega tondũ ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waku tondũ ũhoro ũcio wĩnaguo nĩ knowledge mwaka ũrĩa wakĩkĩte nĩ knowledge Ngai akũheaga ũkagarũrũka ũkamenya niĩ ndikerĩhĩria ona mũngĩkanuma ona mũngĩgeka atĩa ndikerĩhĩria ĩyo nĩ knowledge hĩndĩ ĩrĩa ũkarumwo rĩ rĩu nĩ application uka apply atĩ ũkoragwo ũigĩte mũhohi ũgĩ ũguo wona ndagĩtarĩ oiga ũguo nĩguo kanitha rehe mabuku ona ona thikĩrĩria ona hingũra kamera ona thiĩ library thĩinĩ no rĩrĩ ndĩrenda ũsolve problem ĩno niĩ kĩu kana identify nĩ ĩrĩkũ science ũguo nĩguo gĩthomo niĩ ndirikanaga twekaga practicals mũndũ athiaga gatwarwo laboratory ũkareherwo mabuku marĩa mothe ũkwenda na gũtiramaka nĩ ibuku rĩrĩkũ wĩ narĩo mũndũ arehagĩrwo kanyamũ gakaigĩrĩrwo hau ũkerwo atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo waigĩrĩrwo hau rĩ o identify nĩ kĩ no determine chemical formula tondũ niĩ ndarĩ wa chemistry determine chemical formula ũkũiya kũ na nĩ waheo mathaa maku mana tũgĩcokera pastor nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ wa gũkorwo tondũ nake Ngai nĩ aracokire nĩ kwenda gũtũririkania preoccupation itũ harĩ ũhoro wa kanitha tondũ nĩ ũrakoraga wathiĩ kĩũngano kĩroma nĩ mahoya makona ĩno nĩ mĩaka chairman wa development yagoka no gwakinya kũhunjia Ngai akaheo ndagĩka ithano ona ũkona ona ũrĩa ũratũhunjĩria arauga atĩrĩrĩ ndikũmũiga mũno no kona rĩu Brenda nĩ mambĩrĩria kũrora atĩ watinda kũu warahĩte no rĩrĩa mũtungatĩri kana mũhunjia athiĩ harĩa nĩ wambĩrĩria kũrora thaa wa gũkorwo atĩ nĩ tũratuĩkire preoccupied mũno na maũndũ mangĩ handũ ha mwako wa gũthiĩ kwa Ngai ndagĩtarĩ kũguo nĩ kuuga atĩa tondũ maũndũ maya mothe ũngĩrora is a space ona ithuĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ tarĩu tũraragia na mũthuri engineer ũrĩa mwene mawĩra maya engineer Karanja ngamwĩra atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ima engineer no nginya hũre jamu rũcinĩ kana
no heane content either kana ndi Thika Road either kana ndi handu mukawa o haria ndi na kanjira it is possible. Riu thiku ici kungihana wonaga no ukorwo wi haria uri bata no facilitation ya technology wareherwo kuma haha ri tuguthia atia tondu u ni undu wa society na John pastor ni aritwira ahunjagia atia ni thimu atumagirai to kuna tungatiri marauga atirira icio ni kanitha cia itonga ahunjagia naki niki kiurabatara we nawe wi kure university ri as a space to gwagwa ta njui tuko tukeria muno maundu ma conversation ati they all there ando bilioni 5 mena thimu ita kana kamungurio kana smartphone andu makire ma bilioni nyare mena internet ngenda ici ri ando 3.5 billion Facebook ri agocia riu ni akinye kiro 2.5 maybe 6 billion TV ra nena muno thini wa thire to YouTube na 1.9 billion people iyo riu neo turauga neo space ateriu to this tahario ri no hota go target riu thi pastor riu to Life Reformation Center ati no hunjirie nginya cio marahoya ng'ombe riu mambiririe kura no Ngai ungimateithia hau niho ati twende kana tutiende he mundu wari ndurika oigaga mufende musifende ati no nginya riu uguo niguo tuguthii angenyuire ici augaga mufende musifende ati gutire riuriro haria turi covid yatiga yatuiga ati na tutiricoka wakonto horo wa guthomithia thĩinĩ wa universities tutiricoka kuria turari uhoro wo hunjia ano tutiricoka ku ni tuthire uhoro igi mabengi uhoro igi nginya ithuĩ umemereki uyu ati thĩ nĩ rĩkĩtie guthii ndonaga mundu mwene Tesla akiwa tondu thĩ no ina gitango tukwambia gwetha thĩ ingĩ na thĩ yo ri ni cryptocurrency ti andu maprintaga maratathi ha magatuhenia ati ici nĩ mbia tuguthie kundu kungi hau ni ho thĩ uge mugeni ni werekeire thĩinĩ wa economy hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ na rĩrĩa rĩothe kwanagĩa maũndũ maratũma mĩtũrĩre ya andũ yume handũ hamwe ĩthiĩ handũ harĩa hangĩ nĩ kũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo disruption hĩndĩ ciothe kĩndũ kĩrathingithia ũndũ ũrĩa andũ matũraga mekaga na mageciria ũndũ ũcio nĩguo mwagĩrĩru na completely uguo niguo covid yekire thĩinĩ wa sectors ciothe na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ona andũ arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa hihi kũngĩrwo nĩ kwĩ icagi-inĩ mũno atĩ technology nĩ ĩracenjia maũndũ difference ya kũrĩa tũrorete rĩ nĩ kĩndũ gwĩtagwo tempo andũ mekũhota gũcenjia na ihenya kana mekoya kahinda karaihu nginya rĩ nĩgetha magacenjia ĩtagwo tempo kwĩragwo atĩrĩrĩ technology rĩmwe ĩcenjagia within 3 days na 3 days ona rĩmwe nĩ a lot na no tũikare haha ndĩritũ na tuge maũndũ macio marekwo nĩ makambuni macio na andũ acio marĩ na ũtonga mũingĩ mũno toguo pastor aragweta atĩ arĩa mahunjagia online nĩ kanitha cia itonga no tuge ũguo nĩ tondũ wa our convenience no ũhoro wa ma nĩ atĩ the future kũrĩa tũrorete andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩrathi na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa marketplace kũndũ kũrĩa marĩambaga gũthiĩ mũndũ atanathiĩ kaũndũ kau physical nĩ virtual handũ hau tũreta space ũmũthĩ rĩ thĩinĩ wa healthcare na medicine one of the challenges maraiga marĩ nayo rĩ nĩ tondũ wa level ya knowledge na information ya patients waigua wĩna kahoma waigua ũkĩhaya ũtanathiĩ kwa ndagĩtarĩ ũramba tondũ kũrĩ mũndũ ũthire thĩinĩ wa space ati kwĩna Google Doctor akwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkora ũkĩhaya na mũhaĩre ũyũ gũra
Dawa nĩ kũhũthĩire ũũ nĩguo thĩna ũrĩa ũnaga kũhe nginya prescription na ũgakĩrwo thiĩ wone ndagĩtarĩ. Nĩ wa come close, nĩ wagĩa na information, nĩ wagĩa na knowledge, tondũ tũrĩ thĩinĩ wa knowledge driven economy. He mũndũ wagĩire na ũgĩ mũingĩ mũno wa gũkũ gwitũ wĩtagwo Yego wa gũikia itimũ javelin thĩinĩ wa YouTube. Na igire gũtirĩ coach athire kũrĩ we, physical coach wa kũmuonia ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũnyita itimũ na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikia. Aranire from YouTube. Abatara gũkorwo arĩ na data ciringi 50 athiĩ YouTube one ũrĩa itimũ rĩu rĩikagio. Nake mũndũ ũrĩa ũramũthomithia tiroko space iyo tũreta space na ona matioya-inĩ ona ndekũbatara gũkorwo amũĩ, no ara pick the best mwarimũ ũrĩa, you know, the best coach in the world, ona ndarĩ amuona handũ. Space yũkĩte ciringi 50 ĩgaikia mwarimũ ũcio thĩinĩ wa thimũ ĩno. Ndekũbatara tigiti gũte mahinda, ona ndekũbatara mbeca iria cirehagwo fees nĩgetha atuĩke atĩ nĩ athiĩ for 6 months training accommodation completely zero. Koguo nginya rĩu thogora ũgathiĩ thĩ dramatically. na ndagĩtarĩ Dan arĩa mathomithagia maũndũ macio makambĩrĩria gwetha ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Rĩu nao ndagĩtarĩ Dan, mũndũ ũrĩa ũtekũhota gũthiĩ so quickly thĩinĩ wa that space, slowly makambĩrĩria, ona gũtirĩ mũndũ ũkũmera rĩu nĩ wehera thĩinĩ wa harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ, tondũ mũrutwo ndagagũthura. Mũrutwo aretha content ĩrĩa arenda na arĩ na choice gatagatĩ thĩinĩ wa thĩ globally. Egũikara kĩrathi kĩu ũmũrehaga Daystar athiĩ Harvard, na ikare university ĩrĩa ĩngĩ oke Daystar, na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo switching cost, atĩ nĩ thogora ũrĩkũ wa kuma thĩinĩ wa university ĩno ũthiĩ ĩno ĩngĩ, nĩ thogora ũrĩkũ ũkũruta kuma kanitha ũyũ ũthi. Rĩu thogora wa kanitha, gũcenjia kanitha nĩ very high, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo social capital. Kũu nĩ wagĩire na ashirika, mũrĩ na ciama, na you have formed some good fellowships and nĩ mwĩkaga maũndũ mũnyitanĩte. The cost ya kuma kanitha ũcio ũthiĩ kanitha ũcio ũngĩ nĩ very high. No ũthamĩre mĩtambo-inĩ, ũgũthama so quickly. Waiga nĩ ũthikagĩrĩria mũhunjia wa Israel, no kaigua ta ndakuhagĩrĩria ena ta angania mahĩtia, na no ũhothe kũu tondũ ona rĩrĩ appointment ngamenya nĩrĩ rĩu na ngaregister atĩ na ndikũbatara maũndũ maingĩ o ndĩ o ngari-inĩ. Rĩu thĩinĩ wa space ya gĩthomo rĩ, in education sector, tondũ nĩkuo tũrĩ. Na kĩgeranio nĩ kĩraimire gĩa class 8 na kĩa KCSE nĩ gĩkuma so soon, I think May 10th nĩguo magwetete. Ithuĩ twarĩkagia university tũgeterera ania 2 years tũtarĩ actually nĩ mwaka ũgetwo no gathiĩ ũrĩa ũngĩ, na rĩrĩa wathiĩ ũgathiĩ twathiaga break ya like 8 months, cause wagĩrĩirwo nĩ gwĩka in 4 years ũgeka na mĩaka 6. Rĩu this is what space has done. Kũrĩ mũrutwo ũkũrĩkia KCSE athiĩ ageke course, na tũtikuge eke na nĩ njega o kĩrĩa agathiĩ gwĩka, tondũ kĩrĩa akanyita gĩgakorwo kĩrĩ sufficient gĩa kũmũhe opportunity ya gũtonya thĩinĩ wa mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ararĩkia kĩrĩa arĩkia, thimũ ĩno no ĩmũteithie gwĩka kĩndũ gĩtagwo psychometric test, amenye rĩrĩ strengths ciake nĩ irĩkũ. Thimũ ĩno no hote kũmũteithia gwĩka assessment ya emotional intelligence, amenye niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka kosi ĩrĩa ĩkandeithia kũrutaga wĩra kũndũ ndĩraranĩria na andũ mũno, kana gũkorwo ndĩ back end
kundu ati nie ndirabatarania gukorwo ati ngiuga maundu maingi nie movetwo into handu ha mundu witagwo data scientist nie no ku analyze threads ndikubatara gukorwo ngiaria na ndiritu at the end of the day ngaheo mushara wakwa maundu macio mothe maga converge makarehwo thimu-ini nyitiro hau tone jone ukorwo kiariria ithwe ciari na ciana ta icio wagweta ati by May 10th mekorwo magithi ni kuga atia kaundu kau augo horo wigie test tondu maundu mano maiguire thiini wa Kimuri no igwire no na nio Kimuri University orakorwo na chata tugicokera pastor ni gutwira uhunjagia ati na ningi no gitwira atiriri fata wa kanitha no guthie tu guthikiriria kana kuri undu ungi mundu batie guteithika tondu igwa andu akiuga he andu matirenda kuhotha well ni ati ungicokaniria kiuma hothaga hihi na andu mateithio ni gutuhe nginya experiences ciaku tugikiria tugicokeria kahinda gatari haraya nikireka rito ria muthia thiini wa tabara itu ya Kimuri tuna ndagitari Dan irongo kuma kuria District University na no igua nake no ri canon ya thiini wa kanitha wa ACK na ninge Pastor Joseph Njoroge pastor uhunjagia atia itondo eno maruga atia acha icio ni cia itonga uhunjagia atia ni kamera ta ici ni thimu ni ndo na tondu ndigikuonaga wina manirira thiini wa Caravation the simplicity ya uria wikaga tondu njui nginya Njoroge ni munenyonaga nioka riu ri muhunjagia naki kihunjio gitu gi thimu-ini no noguo waiga ni hinya muno Kenya wone mundu mugima utari na thimu na thimu Kenya ti cia itonga nginya ciana na ugire mwitaga Life Reformation Center na ndakwira Life Reformation Center hindi atwakinyire handu tukiona mũtũrĩre wa nyũmba-inĩ ni urathii ukiremaga tondu nyũmba iyo ndihota kwarama uria agirire andu mangiuka ingi nyũmba iyo ndingiarama no wethire maita mugie na ciũngano 2 3 4 covid yoka ri ikiuga ona kiũngano kimwe gitihotekeka kwoguo ri kaundu wathekagio kinjira miaka yaku ni mweritwo mutigathia kanitha ithuĩ twerirwo wakinyia miaka twetwo 58 magute 58 riu ithuĩ ri tukirwo inyuĩ mukirite miaka iyo mutigathie kanitha kwoguo tutingigithie na riu na ni ithuĩ atongoria riu twakinengera na ni ithuĩ atongoria kwoguo ithuĩ kiria twekire ri wa mbere ni ku define kuga kanitha witũ ni online twetagwo Life Reformation Center LRC in short in form tumitaga LRC online tukiuga riu turitagwo LRC online he ciana imwe ungiciuria atiriri muthomage kanitha wanyu witagwo atia muigaga atiriri witagwo lifereformationcenter.org riu mwana akinya kuga .org ni kuga mwana ucio ngikamwira acoke kanitha-ini nyumba handu ri ni akaremwo tondu kuria twerekeire toguo ndagitari aroiga ri twerekeire kundu mũtũrĩre-inĩ wa cenjia for good na to kanitha-ini nginya mibango-ini ya biashara yukona kambuni ni oiga ogo ni mundu ni aroka wira arute wira mucii oguo murerwo murutire wira mucii no guo turoiga kanitha ri ni wikirwo gwaku mucii na gutire mundu utari mucii gwake handu komaga handu raraga niho turakwira kanitha ukorwo ri uguo kanitha gukorwo turi online ti tondu turi itonga ni tondu ucio niguo ndu ria most affordable kuri andu othe na niguo urahotekeka kurutikika riu ni tondu uria gukihana bururi-ini kwoguo ithuĩ uria twikaga ri ithuĩ kihunjio gitu ki online na kihunjio gitu kiria ukwenda kumenya no kumenya ni link iriku iho ugagitumirwo kihunjio ku ukahota kuneo
giothe ukathikiriria kihunjio no guthikiriria wi gwaku mucii uguo ni kuga atiriri uguo muroraga mathaa kuga kihunjio ni ndagika 5 ri ni hari hathara imwe noguo tondu o uguo murahunjirio ndagika 5 ri noguo andu acio makoraga matekumenya matire no menyo ukona mundu ni atura kanitha-ini miaka 10 no ndari no menyo tondu riri githomo giake athomithagio ndagika 5 githomo giake athomithagio ndagika 2 ndagika 10 githomo ni gieka atia ni giathira no angikorwo ni uguikara thi hau uthomithio ithaa rimwe githomo ri wigakinyia miaka 2 miaka 3 ri ndu gukorwo na uthomete githomo kia digiri na mundu ucio ne gukorwo akimenya ne akugitira githomo giake na kana akugitira muturire wake na witikio wake no augitire uguo ithuĩ uria tuhunjagia ne atiriri andu mathikagiriria githomo me mucii na family imwe ikerana atiriri ngoka githomo gwaku family citu na weri to turi itura ri tugathikiriria hamwe uguo magathikiria githomo hindi yo na andu othe tukoragwo tumerite tukwambiriria thaa 3 githomo uguo ni kuga mundu eharagiria o ta githomo arathie agokira agaikara thi na mutumia wake na ciana maikara thi githomo makahingurira TV makona githomo kiao kana ngo ni thimu thiko ici ni ukuminyitania na TV yaku ukona githomo giothe ugathikiriria hau mukahoya mugeka ono korwo ni giathiri mukuriro hau to no ukorwo mwiritwa atiriri ntukaria giathi muthenya muna ngera andu tukaria giathi muthenya mweri 25 uguo make sure gwaku kwina mugate na kwina ndibei igitwo hau ya kanitha eni na riu muthenya tukerana atiriri nganyita gikombe ngamera mundu anyite giake eku gwake muci na mugate wake gwake muci rekei turi hamwe andu acio the no he giathi andu milioni 5 hindi imwe na gutire nyumba nene bwana ndiritu gutire horo nene ta mucii gwitu ona we athi ke nguhe ngerekano thiini wa Biblia tuthomaga atiriri hindi imwe ri kanitha-ini wa Biblia thiini wa ibuku ria Acts atumwo ri maandiko monanagia ni kuongererekeire andu 3,000 kanitha-ini Jerusalem Greece 3 ukayuria atiriri kanitha uria wakwa ungiongerereka andu 3,000 muthenya umwe ri ngai tuge ngai ni akenio ni ithue atuongerera andu 3,000 ingi matwara ku tuwe nie ndakenia ngai na ngai ni akene na gutanaha mundu ucio ni aruta wira mwega ni ndamuongerera andu 3,000 moka 3,000 momoka uguo turauga thikũ ici ni kuomoka eni ungika atia gutire ireti confusion no harora kanitha ucio wa hindi yo ri tutirona confusion andu acio mathire mucii ya andu na makiiganira tondu gutire mundu tari mucii gutire mundu tari nyumba uguo ni kuga atiri twiraga andu atiriri the greatest hall is our homes gutire horo nene gukira micii itu ni undu ucio kanitha gucoka mucii uguo turacoka ri ni ngai urahaririria andu moka kanitha-ini ri tutigathina kuria tukumaiga na ni uguo niguo ngira atungatiri aratakwa tunyitanire twanjie kugarura meciria makuga atiriri kanitha niki kiu twetaga kanitha ri twamitua ni space it means space yo no koru na wina space ya kwira ngai yakuhete to ni ngai ugwitite space yo ngai yakuhete ri ari na andu aria athurite aguka thiini wa space iyo andu acio mathomithie andu acio wa mathomithia gutiri undu ungituma magutiganirie kwa ngerekano nie ndina makiria ya miaka 10 kanitha-ini gwitu itari ndona gikabu kia muhothi itaruru na mihukweria ngiikagio na nitwari nayo tene miaka mingi no technology yo kaigwa ngai ni akwira ndikumienda na rimwe njiguaga ni ciiyagwo nio na hunjia makikoragwo makanyitwo hwaini tondu nio makigaga muhothi
na mundu agikorwo aina thina ri ekwa kunyita uka kugera nikiria mahothire na nimakionire haria waiga na ni monire uria ciakuo cie ndito ikonia igima nekwa kugera niki na kwina thina riu nie ngira andu atiriri tutigucoka kuruta muhothi wa muthemba ucio ngithe ndure na thimu kaja hindi ona gutiari thimu ati M-Pesa mathia ndameraga thie ibengi makaige indo andu mathia ogo ni kwara kuruta muhothire ni atia kundehere to nie ndina tumonjoe muhothi nie ndirerirwo nguthomithie Ngai na niguo nderaga acirika itu ngamera atiri nie ndaiguire fi uria Ngai anjiri andu ayo mathomithi na nie ndiatumirwo njoe muhothi kwoguo ri tutigocoka kuya muhothi mutware and mathiaga bengi na makara raini ni ndakenaga muno kuona atengania arathire bengi arara raini hindi yo arute muhothi ukona mundu ucio ni etuite ati ni muhothi ekuhotha uguo mundu ucio muhothi ucio aruta ni murathime tondu riri mundu ucio nigetha atue na ndirahotha muhothi ange makaga nguruta mieri iri nigetha mweri ucio ngidikaneke atia ngidideka agetuira we agetuira na timatha ma kanitha athie akahothe kwaja ti weekend tondu riri bengi ndigukihinguritwo hindi yo ndirihinguragwo hindi ciothe gwete ko marahotha mbere ya ukasadi uthie wikie bia kanitha-ini na ndahurirwo haro nene muno no nie ndajirie kuona atiriri nie ndikwenda gutuika tini nie ndiroka haha ruta toa ndugu toa dada asha ndaregire leu Ngai agicoka agiteithia gugigiuka andu makarutaga ceki magatwara angi makaruta nyamu itagwo instructions yakaruta kwi bengi uguo riu M-Pesa yokari tukira andu atiriri riu ona ndigitia kihutha githomo giki nduikie mbeca M-Pesa-ini nduikare thi na ciana ciaku hau umere riu ndenda tuhothe muhothi tukuhotha mbia cigana ciringi cigana ona njiraga andu atiriri ajia guthomithia ciana ciaku kuruta muhothi we tondu ni wa ithe wa muci uyu tondu gutuika the head of the family kari atia githe ti kuonia andu njira ya Ngai toria Ibrahim eragwo ni Ngai uria eguthomithia ciana ciake nigetha cianjie gwitigira Ngai umere atiriri umuthi tukuruta muhothi ciringi cigana ona na turute gicunje gia 10 ciringi cigana ona ciana igakuria atiriri baba gicunje gia 10 ni kuga atia ugathomithia ciana ciaku tiga kuiga ciana ati igathomio ni mwarimu wa Sunday school we na mutimia waku mutingiremwo ni guthomithia ciana gicunje gia 10 niki na kiu mathomithio ni aciari yao gituikaga culture thiini wa muturire wake gitikahota kwehereka thiini wa muturire wake tondu ni mucie noguo niguo Ngai athondekire noguo niguo njiraga andu kwoguo ithue mihothi itu tariu ithue twanjia muhothi mihothi yo yothe yakikire kana irutagwo kana ki ithiaga bengi ungienda kurora no urarutire heandikite hau ni ngania na thaa iria arutire thaa 2 na ndagika 5 na sekondi 10 niguo mbia ciaingirire kowe ndukona ba accountant ura akire wa akina ni ukiona mbia ciothe iria ci hau account ya kanitha account ya kanitha ni gukwandika hau na list yothe no guthio neo mwisho wa mweri na ndamenya ndiritu ndanaruta gicua 10 mweri ucio ngi na ndiko ni ndive mundu no bengi list ya account gukineo ni bengi na statement ya na ni bure githe wera ndwahutha no ndu ucio ukaga ni tondu andu ni wakuruta no we no amarutite tiguo ndirakwira atiriri uguo gukugite atiriri muhunjia rugama guthomithia ri mukanjia kurora ki da mukauga kwina tha ndikumuiga muno guthomithia ndagika 5 uguo guthomithia ndagika 5 no uguo mugutura mutari undu muwi miaka yo yothe mugutura kanitha-ini miaka 10 no ngitara samu ya mathaa mari othomithitio kiugo kia Ngai ri ni kindu kinini muno nduri undu wi ni njui ni ukorwo gitwira atiriri guoka atia ningi wera andu mutikarehe muhothi kana gicunji muige haria niguo mugia na hihi bengi ya ni njui ni ukorwo gitwira
nĩ maũndũ marĩkũ nĩguo ona tugire ona ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia atungatĩri ndungata cia Ngai atĩ kũmaringĩrĩria. Nĩ nyonaga njogu iticiaragĩra handũ oro ũguo, njogu nĩ irĩ maternity tiga nĩ ũndũ wa mĩgũnda yokire, ũrakorwo hena mĩrangi na mĩgoro hena kĩ na ikario mũno. Rĩu rĩrĩa karĩ ciarwo rĩ gakĩrutwo gũthiĩ gaikaraga haha gatagatĩ-inĩ wa macogu macio mothe, tondũ gatigakĩrĩo nĩ hiti ka mĩrũthi, gegũthiĩ gatagatĩ-inĩ ka njogu ici ingĩ. Hau naho tũrĩ nĩ atĩa tũgũthiĩ na kwĩna covid tũkũgera atĩa hau ũguo gatagatĩ. Ndagĩtarĩ Dan toka hau agweta ciana nĩ ciarĩkia cukuru, nĩ waki address arutani na kĩ atĩ mwana ũyũ no athiĩ Harvard, no athiĩ kũrĩa kũngĩ, koguo space ihana atĩa. What about courses? Hena mwanake tũrarĩ nake aranjĩraga we arenda buffet yake university ng'ania nĩyo njega mũno na business, nĩ ngwendaga kothi hau. Atwe mwene arenda usable content, usable course. Na ndagĩtarĩ Kabata nĩ akũgeithia auga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Kabata atĩ geithia pastor na Dr. Dan atĩ COVID-19 ĩratũrutire maũndũ mothe ũrekaga offline ndũmeke online space. Ndagĩtarĩ Dan rĩu ciana ikwambĩrĩria atĩa? Ndaigua nginya ũhoro wĩgiĩ test na kĩ na ũhoro wĩgiĩ mawĩigwi, ngaigua atĩ nyendete kũrutana, rĩu atĩ passion tigana thĩna yo ĩha. Oho kĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa nginya ciana na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa market space atĩ kwenda mawĩra nĩ mathira, wende kana ndwende nĩ mathira. Either wĩra ũcio ũrarutaga offline nĩguo ũrute online. Mana mũrĩ nĩmo mangĩ merũ maroka kumana kũrĩa tũrathiĩ. Ndagĩtarĩ thank you Ndĩritũ, na ndakĩamũkĩra ngeithi icio cia ndagĩtarĩ Kabata. Nĩ mũrata wako na nĩ araruta wĩra mwega mũno kũrĩa Kirinyaga University na gũkĩandĩka maũndũ megũkĩhota gũtũma andũ magĩe na ũgĩ mũingĩ magathĩti-inĩ. Njĩragwo mwe nake kũrĩa Kimathi. Twarĩ nake, nĩ mũrata wakwa mũno. Kuna andũ moragio wathomaga nao? Kambĩrĩria gwetha tondũ ndaririkana. Ndarakĩmenya nĩ acio. Mwega mũndũ akaririkana mũndũ ũmwe nake kĩrathi. Kĩgeranio nĩ gĩkuma gĩa KCSE ũguo aiga Ndĩritũ na KCP nayo placement nĩ kĩambĩrĩirie, arutwo mamenye kũrĩa megũthiĩ, na aciari rĩu nĩ hĩndĩ marĩ na wĩra mũnene mũno wa gwĩciria na kũmenya kũrĩa mekwenda ciana ciao ithiĩ. Mathukuru namo no makĩmetereire. No nyende kũgweta ũndũ ũmwe itanaria ũhoro wa courses iria cikĩrĩ kuo na ũrĩa maũndũ mathiĩte macenjetie thĩinĩ wa thĩ. Rĩrĩa twathomaga nĩ kwarĩ na ingĩmĩta atĩa misinformation, na Bishop haha arĩ mwarimũ na nĩoĩ ũguo. Ũhoro wa ũgĩ ũrĩa andũ marĩ naguo wa gwĩciria kĩrĩa mũndũ agĩthiĩ university kana athiĩ college kĩragĩrwo nĩ gũthoma na gũthoma kĩndũ kĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Na no kwarĩ na ũndũ wa gũtuĩka atĩrĩrĩ ũcio nĩ agwa, koguo angĩaga gũthiĩ college kana gũthiĩ university mũtũrĩre wake ũkahana ta watuĩka rĩu ta wa define nĩ marks iria anyita thĩinĩ wa kĩgeranio kĩu eka. Maũndũ macio ti mama, na no nyende kuuga ũguo itekũhana ta guo ndĩrenda kuuga. Ngai nĩ ahete mũndũ wothe hinya wake wa kwĩhonokia, na hinya ũcio ndũheanagwo nĩ marks iria mũndũ anyitaga kĩrathi, no mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na hinya na mũrutwo athome erutanĩirie o ũrĩa kũngĩhoteka. Mũrutwo ũrĩa thĩinĩ wa KCSE ukanyita C-, ona nĩ kũrĩ makanyita D na D+, na rĩmwe ona nĩ wonaga nĩo makoragwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa normal curve. Na nĩ kũrĩ matagathiĩ university
na nä kå rä amwe makaruta wä ra må nene må no wa kwenda gå thiä university magere tondå system itå na system ya thä nä heanä te structure atä mwana no anyite D- na eventually agakinya university. Na niä ndä mwarimũ wa university na kå rä a dista tå kä rä thä inä wa leadership na nä wä ndä ritå nä tå ranaga a mentorship program ya kwarä andå arä a anini. Koguo ngä aria å horo wa arutwo Mentor Africa Network. Mentor Africa. Okay. Koguo nä å ndå ndingä enda kå make that comment tondå ndä mwarimå alone, no nä ndä passion ya andå anini completely na nä menyaga, and it is very true, hinya wa kwä honokia wa må ndå ndũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa grade ĩrĩa anyita alone, no mũno makĩria ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa resilience na proper guidance. Mũndũ ũkũhota gũteithio akamenya mĩeke ĩrĩa available thĩinĩ wa marketplace na akarũmĩrĩra ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ na so many courses ndĩritũ thĩinĩ wa space ĩyo tũreta global, iraheana mĩeke ya andũ othe gwĩka maũndũ marĩa mangĩhota kũmateithia makagũkorwo marĩ so thinly spread, kĩndũ twĩtaga thinly spread. Harĩ mũndũ wandĩkire ibuku gwĩtagwo Richard Koch, ibuku rĩega mũno, aigĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mahinda marĩa mũndũ ahũthagĩra gwĩka maũndũ make rĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kimuheaga great success. Unawe nani thĩinĩ wa arata, ta rĩu ngĩrora arata arĩa ũkoragwo ũrĩ nao, out of 100% nĩ likely onakorwo ti 20% ũguo aroiga, no gacunjĩ karĩa kanini arĩa ũngiuga ũcio nĩ mũrata kũna na mũrata ki 20%, agacoka akaiga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa tũhũthagĩra rĩ 20% nimo matuheaga the success na productivity ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ nayo, no 80% ya mahinda na investment na resource iria tũkoragwo thĩinĩ wacio ona gũkũ kwa Royal Media, products iria mũkoragwo mũrĩ nacio itimũheaga umithio na njĩra ĩiganaine. Nĩ likely kũrĩ tu products tũnini tũnini na nĩ tũkoragwo tũrĩ very profound. Mũrutwo ũyũ nake ũrekire kĩgeranio gĩa class 8 no ũyũ ũgeka KCSE, kono kuhoteke when it is very early in the morning gutwaro into 20% ahote kumenya thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ maũndũ marĩkũ angĩka age guturura mũno, maũndũ marĩa marĩ na mĩeke mĩingĩ na maũndũ marĩa mekũhota. Andũ nĩ macenjagia career at 50 years old. Pastor iga atĩrĩrĩ, na no wega nĩ athomithirie and it was very good, no iga nĩ ahoire mwathani after 15 years amũteithie gwĩka ũndũ ũrĩa rĩguo. Atĩ gĩtũmi kĩa Ngai kũnyũmba rĩ warĩ ũrĩkũ? Ngai akĩmumĩrĩra ta imagine maũndũ marĩa pastor areka ĩkorwo those 15 years ekĩte very early, ĩkorwo na ndũrĩ no kũhoteke ũguo. Nĩ possible. Mũciari ũrĩa wothe ũratũthikĩrĩria, kĩgeranio rĩrĩa gĩkuma gĩa KCSE on 10th of May, to nginya mwana wake akorwo arĩ na A straight. Aciari nao arĩa marathĩnĩka gwethera ciana ciao secondary school, to nginya mwana waku athome in a national school kana athome in extra county school, to nginya athome maũndũ macio. To nginya mwana atuĩke wakiri, na gũtuĩka wakiri nĩ wega, na to nginya mwana to nginya Cynthia kairĩtu karĩa gaitũ getagwo Cynthia Ndĩritũ to nginya gatuĩke journalist, no angĩkorwo nĩguo kendete is a good thing. No to nginya gatuĩke journalist tondũ baba wao nĩ journalist. Kairĩtu kau rĩ to gũkorwo ona to nginya gathiĩ university, I'm sorry to say that. To gũkorwo no gathiĩ thĩinĩ wa TVETA program, gathiĩ geke course iringaine na design
design thinking design no fashion design uhoro wa nguo thuti ici uhoro wa thuti ici twikiraga ndona client wa mbere ni pastor na ni wakiona pastor uri akirungarite haha na andu atatu client haha na andu atatu kana ona kundu ta guku nona you know this studio nyamu ici uguo icetetwo no kona ati yua mundu uria ura interview hane hega agiikara nawe hau no hega ugiikara maundu macio no mathomo university no mathomo thina wa TVET na every region thina wa bururi witu ri at world level ni kuri na TVET ciekuo na irathomithania within a short time thina wa 6 months ugakorwo ni wagia na skill na niguo tureka university turera arutwo aitu atiriri no gakirathi giakwa wagia na BCom Bachelor of Commerce and is a good thing na ni ugatuika a great marketer no tuike mundu mwega wa logistics no na kuri uguo ri probably unogikaga uguo ni kuri na language igitagwo Mandarin iyo niyo Chinese. It is language number 1 in the world. It is not even Githungu ni namba 4. It is not Spanish. It is not French. Ukera muruto ucio atiriri unogikaga BCom probably no learn a language, a foreign language. Muruto ucio akirikia university unakone agia na BCom. Life is so interesting. Kuringana uria mwathani hihi abangite njira yake kaundu kau ekire in 6 months Mandarin probably ugakora livelihood yake ira revolve around language no ne agire na degree indeed tugaga atiriri muruto ka university ndathomaga nigetha agathie in marketplace akambiriria ku practice rather than highly specialized courses mundu ni okire agituika agika medicine in surgery agithi agituika ndagitari wa guthinja andu no ni kuri na a very general space arutwo mokaga agathoma akagia na ugi wa kumenyeka ati mundu ucio ni ari na degree mundu ucio ni na diploma ni mundu responsible ari na kaugi agithie in the marketplace abiririe gutuika mundu trainable koguo ndukubatara A straight ona ndukubatara gukorwo umete D+ eventually ugathi university na guthi university ti uru ni gwenda muruto ucio oke university nigetha ngie na wira wa kuruta no toginya university na gutire na mahitia ma university etini dini wa kimuri guku of course wa biashara na ni ora ndirenda no keria huto ndaiguka tora ndirwa tuko tugitiha nguka tu hi ukiugo horo ndake mwe ati pastor tonda kirono nginya tutithia na ndinaigua ta danyotoka ngucia ni ngumwita muthenya ungi ati andu aningi no urimera atiriri toginya uke uhothe aikoreci yani ni uroka kuhotha no tucokane na tugie na utego kihurithia muno no ni ati urimera atiriri muturire ri to kiugo ni uribatara buroti ni uribatara kurera twana ni uribatara handu ngiroka karuni ugukomba wa meria te hinda ikemwe ta twari tatu gitirihaga bwana Ndeli toge thini wa Biblia ri Biblia tuonagia atiriri mwathani okire gutuhe muoyo njigua muoyo ko life na githungu gitagwo life ri ni muturire waku wothe ka ni ukubatara we ni ukubatara wina mucie ni ukubatara mucie ni ukubatara nyumba ni ukubatara uthomithie ciana ni ukubatara kuria ucio iyo ni life ucio ni uturo wothe ucio niguo Ngai aheanaga na andu matithiaga ati nigetha mamenye kiugo to andu angi mathia kanitha mamenye kiugo no theme na tulese purpose na objective ya kanitha ni gukurera we nigetha we utuike mundu ugutura thino na ugutura thino ukirutaga wira uria Ngai arenda urute ugutura thino we muthuri uria Ngai agirirwo arenda utuike
ugutura thi no usapotaga no teithagia andu aria mundu ateithagia kugo kanitha-ini ri tukaiga atiriri muturire waku ongo nu oka kanitha ri muturire waku wi guku no igwire ndagitari uga horo wa riri the social property woka kanitha-ini ri no agia na arata acio ri ni part of your investment andu acio ni mugikara na tuguikara atia tugwika atia mukanjia gugia na muturire noguo niguo tumaga twike atiriri andu acio moka haha wa monari na mwiko koya twambiririe kundu gwitagwo Githurai ukarigwa atiriri andu aya magathomithia ciana atia na niho mundu eciragia ta mutongoria ukera andu atiriri tucokaniriria ajei gucokaniriria mbia toni no ndimwitie muhothie ninyi ni mukaremwo ni kunjitia itondu yo gathi gwitia muhothi ukauga retia wiu niki kare igana riu ni undu oguo ukera andu atiriri reke itu icioro wa muturire ni kurithie mundu umwe witu arware tugeka atia turikaga harambe ukanjia kwira andu atiriri na no muhaka mundu wothe akagea na akariha NHIF kanitha-ini ukahunjia uguo ukaruga mahali ukamera na ngera andu umake sure atongoria aria twinao gikundi giaku make sure o mundu ena NHIF to ndikwenda mundu arora tugetwo harambe wiko wena andu 1000 ri ni harambe cigana ingithie ukamera mundu agie na NHIF ukamera atiriri na ni tugucokaniriria mbia nigetha we hindi urienda kuruta kawira ri na nduri na kindu koratero ri ndi tukuhe ciringi ciaku citu 100 uthi weke kaundu kanini haria utucokerie no kurugamirirwo ni ng'ania na ni arataku uguo niguo twambiriirie sako ena mbia ta cigana ukiambiririe take twambiria ciringi 20 mbere twambiria ciringi 20 o mweri kana o kiumia twataga ciringi 20 o kiumia tukera shirika nderaga shirika atiriri tukwambiria ni mwaka uriko twambiriirie 1999 tondu yandikithia registerwo 2000 1999 kibao na andu twamera mugoka na ciringi 20 ngera andu ona kavori wawe ukana muhothie no ciringi 20 wiki atia ukiore na ni ciaku na undu ucio no watuteithirie muno kona kanitha-ini gwitu ri no nie ndari na gakari ndagurite tondu nie ndakiri mwarimu no okite na tumahuti ndiakĩagĩte ciringi cigana principal ya ũkĩaga no athũkũmangĩte ĩni mundu ũrĩa ũngĩ warĩ na ngari arutaga wĩra kũndũ na gũkũ industry harĩ ngari igĩrĩ hau na twaikara ngari akĩoya yakwa agĩtwarithia akĩringithia accident ĩgĩtigara ĩmwe rĩu ũmũthĩ ndoraga ngoiga atĩrĩrĩ ciana iria twakoragwo nacio mũndũ ũtangĩegũrĩire gakari ũmũthĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo Ngai atanatwehereria rĩ warĩ parking na andũ acio othe marereirwo hau rĩu turnover nĩ ta kĩ twĩna over 1 billion ugo horo pastor no geithie nyina Njoroge riu ni uria ingiuga uhoro ni atiriri na u ni undu ukoretwo wi ngoro-ini yakwa ngienda kwariria hunjia arata akwa tugie urumwe wa gwetha how to survive in the new environment ukira kumi-oppose to no turemwo ni ku-oppose environment ongorwo tondu yumite thi ng'ima ri ni tukuremwo ni kurua nayo koguo the best thing is to look for the best way to get to survive in this ugo niguo ingira hunjia kwa asante ndagĩtarĩ kiugo gĩaku kĩa mũico mũno mũno twaguũra Government Africa nĩ ũndũ wa ciana kiugo tu kĩa mũico rĩerwo nĩ Brenda no nginyagia ngoragwo ndĩ mwathĩki pastor nĩ ndona nduonaga ndĩ mwathĩki we rĩu na tondũ ndikwenda gũtuĩka atĩ we no kugana no mathaa mene ũraiya ndagĩtarĩ Dan tũgĩthiĩ gũtiriha na mwĩhoko wa mũno ciana icio iroka mawĩra nĩ mathiru space njo no tũrĩaria mũthenya ũmwe aikone andũ mekwambĩrĩria mabiacara marĩkũ kũringana na the market space ũrĩa ĩhana ũgĩtiriha andũ othe arĩa nini arĩa mararĩkirie cukuru na arĩa megũthiĩ na mbere na kũrĩkia
na nĩ mathikagĩrĩria Kĩmũrĩ, arĩa marĩ na grades cingĩrwo nĩcio njega nĩ community na andũ arĩa angĩ, ona arĩa mangĩigua ta mangĩthũra nĩ tondũ wa kũigua iria maranyitire ta atarĩ cio. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na maũndũ nĩ macenjetie na makagarũrũka thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũtũraga, na nĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo ya tene, na mũndũ ndaribainagwo nĩ kĩgeranio kĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre. Arĩa mataneka wega na magatuĩka nĩ maragũire no marĩgwa kĩgeranio kĩngĩ na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. No nyende kũmera thĩinĩ wa mũtũrĩre wao magĩe na mũndũ wĩtagwo mentor, na aciari ao mamateithie gwĩka ũguo. Mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũ make decision ona gĩthomo ũngĩkũhe guidance na agũtarĩrie, na nĩgetha when it is still arĩ thĩinĩ wa career formation yaku ũgĩe na ũgĩ wa maũndũ marĩa hihi mangĩrorwo, na nĩgetha kwahoteka ũndũ ũrĩa Ngai endete ũgatuĩka atĩ ũndũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũwĩke when it is still arĩ na ũgĩe na mũthingi wa gwĩka ũguo. Thank you so much. Asante sana. Ndacokia ngatho thengio muno Pastor Joseph Njoroge kuma Life Reformation Center, na kũrĩ mũtungatĩri wa ikĩigua atĩ we mwene ya 2000 mautaga kabawe age kũhotherwo tondũ nĩ ũndũ wa perception, na no akĩigua rĩu mena sacco ina worth 1 billion, na njoo na ithuĩ no tũgũcema mũno na tondũ tikĩoine na mũno na andũ arĩa kwĩcia tũgĩkorwo tũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa kũ-guarantee nĩ tũgũtonya twĩna onake ndagĩtarĩ onake ateithĩke nĩ ũndũ wa kũmenyana nawe. Na njoo nĩ arĩgĩ tũcerera twacokia ngatho mũno. Na ingĩ Dr. Dan njoo no tũrĩkĩgwĩta ona mwena Joy nĩ ũndũ wa Mentor Africa ũhoro wĩgiĩ mentor, atĩ hi maũndũ marĩa tũtahotire gwĩka tũgĩtonya thĩinĩ wa market space eta tũngĩhũthia harĩ ciana citũ kuoya courses iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa thĩ. Nĩ njũĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mwena ũrĩa ũngĩ gũkũ tũkoragwo no kĩo nĩ kwarie gũkũ covid protocols twĩmenyagĩrĩra nona mita 10 tondũ gũkũ nĩ kwarie. Tugakorwo nawe mũthenya wa Sunday kuma thinacara nginya thaa 2 thĩinĩ wa King'ang'a University. Ningĩ mũthenya wa Monday mwakorwo mwena Michael Njenga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kiugo kĩa Mwathani Afilipi 4:8 atĩ ngĩrĩkia ariũ na arĩ a ithe witũ ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa mama matĩĩku ma kĩhoto matheru ma kwendeka ona ma gĩtĩo. Mũgĩe na weekend njega. Twĩna pastor tũratargetĩte kĩndũ ngwĩciria mĩtĩ o 500 ũguo na tũthiangĩte tuhande handũ tũrahandire na pastor rĩu nĩ kũraira. Ngwĩciria pastor mwaka mũgima gũtũrakuraga na tondũ wa kũhanda mĩtĩ mũhono mũhande mĩtĩ ya kĩmerera nĩguo maũndũ makĩagĩre. Njoroge wa Gĩthĩnji studio karibu no akĩigua maũndũ ũrĩa mahana. Asante sana na ndamakate andũ no manjĩrĩrie na ciringi 20 kĩbaũ twarĩtaga rũcere na magacoka magakinyia billion. Njũĩ nĩ ũrĩta pastor ndamwenda mũno na tũrĩ mwĩta ona Kĩmũrĩre ũrĩ twĩtĩkĩria tũrĩta pastor na twĩte ningĩ rĩu Dr. Dan tũrore the model yaukire atĩa kuma ciringi kĩbaũ na hĩndĩ ĩyo arakwĩra no ĩyo turnover ũngĩongerera asset na maũndũ mangĩ ichota ũkinywo billion kĩndũ 4. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwa Ihũra, nogĩe na weekend njega. Asante. Nĩ tuonane na hĩndĩ ya Kĩng'ang'a. Thank you. Asante. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwa Ihũra na timu yake ya Kĩmũrĩ na